Negwa njoke nguone Twaranĩrie nawe Ngwĩre ũrĩa ndĩraigua Kĩũndũ kĩhoe Ngwĩre ũrĩa ndĩraigua Kĩimotional Ngwĩre ũrĩa ndĩraigua sweetie Oh, kera Wapi kule Timoasa Wapi kule kama Moirore Kaideria kata ya mareve Wakia mara Jesu ne moreithi Abori ciake Ema etongegeuka Oyo oketwo nginya ni akorimo Oka Mothe nĩ tarĩki mũgwanja mũtabara wa kwa Inooro FM. Thank you very much. Harĩa hothe ũrĩ Nĩndũkatiga gũthiĩ tondũ wathiĩ Twarekanĩire njũke ũmũthĩ tuonane Kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru Na no kĩondo ngatiga gũthiĩ rũgama tukimalizia Matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene Mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene Akorwo ndũkwaria naniĩ njĩra nyinũke Maragwati haraihu Nothiĩ magũrũ Gũka nĩ ngũthiĩ Magũrũ kwanja ona ndigĩtinda ngĩmaka Kaĩ weciririe atĩa we twatigana Na ndũkĩndũmanĩre uge ndigoke Ũhũre thimũ kana ũtũme marũa Handũ ha gũkamũra ta ũnjonore Matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene Mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene Akorwo ndũkwaria naniĩ njĩra nyinũke nĩ ngũthiĩ mayau ũkĩra Margaret Wanjogo, thank you very much. Na kuona kama mi Gaceriani Gũka nĩ kwega tondũ nĩ ndeonera